Ihinda iraya, Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo makĩmũrĩkwo mũno, makĩrĩkana matirũmbũyagia atumia, ona gũtuĩka nĩ manyitaga itemi nene mĩhang'o-inĩ ya ciama cia kĩũteti. Mwaka wa 2013 kwa mũhiano, atumia 8 marũagĩrĩra gĩturwa kĩa gavana, no gũtirĩ wahotire, nao 19 mendaga iturwa cia seneta, ona gũtuĩka gũtirĩ wathurirwo. Atumia 165 mendaga gĩturwa kĩa mbunge, na wangĩ makĩria ma 150 makĩrũĩrĩra gĩturwa kĩa atumia a mbunge. Na atumia arĩa twĩho twĩna wĩigĩrĩrĩki mũno wa kũruta wĩra wega, nĩguo na mĩaka ĩngĩ ĩgũka tũkorwo na atumia aingĩ mũno thĩinĩ wa leadership. Tũtigaga kuga atĩ nĩ tũkwenda nominations kana itĩ cia mbunge, tũrenda tũheo kanya ga gũtungata, na ithuĩ tũtungate wega, tũhingũrĩre njĩra andũ aingĩ mũno arĩa mangĩkorwo makĩenda kũrũgama thĩinĩ wa ũtongoria na matongorie bũrũri ũyũ wega. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ macagũrwo rĩ ti gender yao, nĩ kĩama kĩrĩa marũgamĩte nakĩo. Atumia 3 gavana na angĩ 3 seneta nĩ maciaro ma wĩra mũnene atumia a bũrũri wa Kenya marutĩte kũrũĩrĩra mĩeke ya ũtongoria mũno ũteti-inĩ kũrĩa mang'ethanagĩra na arũme. Maciaro maitĩrĩirio thumu nĩ gatiba ya bũrũri ĩrĩa yagathĩkire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra atumia matitigĩtwo na thutha. Atumia me tayari kũhoya itĩ, nacio ciama cia ũteti citeithie atumia aitũ hĩndĩ ĩrĩa mekũrũgama kũhoya itĩ, maheo kanya ga kũhota kũrũgama na kuoya itĩ icio. Na nĩkĩo tũrenjiunga ta atumia candidates, tondũ rĩu tũtikwenda gũteithio rĩngĩ. Rĩu nĩ twĩkĩte atĩ nĩ twĩhotorete mũcibi na nĩ tũgũtindĩka ũhoro ũyũ, na nĩ ithuĩ tũkuga rĩu nũ ũkũnominĩtwo kũrĩa. Mwaka wa 2013 atumia 86 nĩo maingĩrire mbunge cierĩ, 47 marĩ atumia a mbunge, 16 a gũthurwo, 5 a gũthukio na 18 marĩ seneta a gũthukio. Namba ĩyo yarĩ nene ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere. No arĩa makoretwo makĩrũĩrĩra ihoto cia atumia maroiga kũrĩ ona wĩra wa kũruta. Tondũ thaa ici mbunge ya 11 tũgũkorwo tũkĩaria ma tũkiuga atĩ ndĩgũkorwo ĩ constituted wega angĩkorwo ndĩgũkorwo na atumia gĩcunjĩ kĩmwe kĩa 3. Na ciama citũ cia gĩũteti no citeithĩrĩrie kũihũria gaps icio na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathukia atumia nĩgetha atumia magĩingĩre thĩinĩ wa mbunge. Tũrenda gũpush nginya watho ĩtige gũkorwo ĩ a rewarding system, ĩkorwo ĩ nominations nĩ cia mũndũ for sure wĩrutĩire gũkorwo akĩng'eng'ana na agetha kura kũrĩ mũingĩ na agacagũrwo. Thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, ambunge arĩa marabatarĩkanaga matinaigana tondũ no atumia 23 marathurirwo mbunge ya bũrũri. Atumia 47 marathurwo ta ambunge atumia, na kũrĩ na mĩeke 12 ya kwamũra ambunge. Yothe ĩngĩheo atumia, kwahoteka gũkorwo na ũnyihu wa ambunge atumia 41 nĩguo watho ũhingio. Nayo mbunge-inĩ ya Senate maũndũ no ta macio, gũgĩtigara mĩeke 2 ya kũihũrio tondũ no 3 marathurirwo harĩ arĩa 23 marendekana. Hangĩ naho harĩ na thĩna nĩ hegiĩ MCAs tondũ nĩ atumia anini marathurirwo. Kwa mũhiano, kaunti yothe ya Kiambu ĩrĩ na MCA ũmwe tu mũtumia. Tũrakinyũkirie makinya ta 5 thutha tondũ twĩrĩgĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ tũgũkorwo na MCAs ta 20 na MPs 5 ũguo kana 5, tũrekorire tũtarĩ. Na ikundi itiganĩte itirakua ngoro tondũ kũrĩ ithiĩte igoti-inĩ ikĩenda mbunge ĩhĩtũkie watho wa kũiganania atumia na arũme na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Handũ ha cira mũingĩ rĩ, reke kapengere karĩa kahotithagia harĩa county assembly top up ĩkĩke, koywo gekĩrwo harĩa ha National Assembly na gekĩrwo harĩa ha Senate, nĩguo ĩkorwo ĩ automatic atĩ gũtirĩ ũndũ ũrarĩrĩrio, gũtirĩ ũndũ wa gũcirĩrĩrwo. Watho ũcio ũraregire kũhĩtũkio maita maingĩ mbunge ĩrĩa ĩrarĩ ho ona thutha wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa NASA Raila Odinga kũũria ambunge arĩa mamanyitaga mbaru maũhĩtũkie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mũgo.